Kids bypass na turakorwo tukiruga special breakfast drona toasted bread gakiona white beans ni noe by the way tukamakio ni githungu ni noe haya gakiona bananas gakashoka gona maundu maingi no mbere ndaya nyambe thie thiine wa Rikiratha Gutonga family na nigetha ngoro ngimenya ni andu ariku meguku chonjo kabisa gakiona WCW register Kefa Kinyozi mithamo wa Dudu kagenyi mari ndungwa Nyabura original Amazon Di Chosen Harrison Thuku Waweru fundi wa thitima Kefa Kinyozi Mary Benson Lady wa Mathai wa Nyoike wa Rwaka wa Monica wa Kariobangi Ruth Karani wa Trench Coats Betty Muagi DJ Mark Japez Sounds Martin Karugo Thwaita wa Wagoi Mase Baby 001 wa Joki Moge wa Olkarau Shega wa Cookies wa Irimu wa Digital Nado Aigimuno Maina fundi wa Jeans Eunice Githogori John Shiki wa Lucy wa Shira Moge wa Bahati Shiro wa BK Shiroka BK ga kina ngofu Alice Rispa kama wazu kushiro Naivas kubwa na mudu gwitwo Gilbis wa Seattle. Good morning Gutonga family register kohana atia tugithie thini wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. No korwo kinyitanira nani Wageshi wa Kariuki thini wa Facebook page yakwa Wageshi wa Kariuki na Wangeshi the brand thini wa Instagram. Good morning, good morning, good morning. Twina muthuri we haha tene ndo mundu gwitoka mau. Good morning. Kohana atia kuria mwena wa Kamakis no kwega no kwega gutire na uru mbura neo nyingi yep. Ni njega yes. Ya kiurari ithe no iti gukura kana muri rugaga ki na nduma yes. Hoba irakugereire ku oma gashagacaine na mbura ya gwetha yes. Haya ndukimageithie kamere no imbere yaku iria namba 3 umaririkanie kuri urutagira wira na ritwa riaku. Okay. Muriega eroreri a Kameme TV amaritwa njitagwo Faris Kamau kana Chef Kama ngurago mwena wa Eastern Bypass kirafu gitagwo Mages Lounge ne utokoragwo ne kututhondekaga irio chiothe omuthe chiothe irio chiothe yes. Muthe turaruga ki umuthe ngwenda kumurugira breakfast ambayo umuthe twina toasted bread, boiled eggs, sausages and samosas. Twina white beans iria twitaga noe. Twina ngwaci nduma na marigo ma gutherukio. Ara. Na mwena uyu twina nginya matunda. Yes. Na shai. Tukwambiriria African tea. Yes. African tea ni iriku? African tea ni shai uria ukoragwo tukanitio shai na macani. Ugatheruka. Ti uria urugagwo shai kando na shai macani maria ma Ogwo ugithie handu hena hoteli ici cia gutisha mundu wende ndurenda kureherwo iria kando na mai kando tondu no uriita gacagacaini kau mundu ugaga ndurenda I want African tea megukurehera mutherukie na macani yes. Ni watuthomithio kaundu riu twambiririe kuruga riri white beans noe niki ciikitwo no icio no gutherukitio only na cumbi kana na cumbi eke tukorwo tukireherwo noe ni undu wa ndagitari araugire tutikarie maguta muno yes. Icio no gutherukitio tu na gacumbi ni njua wow tici njumu iria cia kiria ni no iria njua niguo ikonoru wega ugacoka riu ugacitherũkia na gacumbi yes. Only that na ucio ni thubu wacio kana yes. Ucio ni thubu ici ingi nacio ni nduma nacio no gutherũkio ugatire maguta nduma yaku ungioya haria thoko-ini no guthambio thambagio wega ngothi ukamitherũkia na ngothi no ukametherũkia na ngothi riu no make sure riria uratherũkia ni theru ya na mai maria urahuthira gutherũkia mena cumbi yes. Niguo riria nginya ndume irahia ri ndume thie ikihiaga
niguo nginya gacumbi kau gakorwo kakiingira tondu ona gacumbi kega nĩ karĩa gakurugira irio iria ti karĩa gakuongerera kando. Wow. Wow. Koguo gathambia ndũma ugacoka ugekĩra maĩ matheru ugacoka ugekĩra gacumbi kũringana na ũrĩa ũrenda. Good. Ciahĩa ũgakĩoa. You are good to go. Hatiri maguta ũmũthĩ. Acha. Ngwacĩ taguo. Ngwacĩ taguo no gũtherũkio. No gũtherũkio. Reke ngũrie atĩrĩrĩ chef. Rĩrĩa ũretha ngwacĩ rĩ ndũma mũndũ amenyaga atĩa ndũma nĩ njega nĩ ĩrĩa ya mũtu tondũ rĩmwe kũrĩ rĩmwe ũthiaga ũkagũra ndũma ĩkahana. Kwĩna ndũma mĩthemba mĩingĩ na ũngĩaga gũkorwo ĩ very good nginya kwĩna ndũma njigua ĩgĩtwo ndũma ya mwanake ĩrĩa itoĩ ndĩ ĩrĩkũ no kũigua njigua no ndũma ĩrĩa niĩ prefer ĩrĩa njega nĩ ndũma ya kuma Kiambu. Ũrĩgĩragĩra Kiambu kana aca niĩ ndũma ciakwa rĩ mũno kwĩna ndĩna supplier uma na kũrĩa Kiambu ũndeagĩra hau wĩra-inĩ. Reke ngũrie atĩrĩrĩ rĩrĩa ũrarora na maitho ĩkoragwo ĩhana atĩa nĩgetha ũmenye nĩ njega? Ndũma ona ndikũrora na maitho no makoenie tondũ ĩkoragwo na ndoro igũrũ. Kwĩna arĩa ĩkoragwo kamũthia-inĩ no nginya ũrenge hanini ũrore. Na ndũma ya ĩno ya kuma Kiambu rĩ no ĩkoragwo ĩ njega tondũ na ndũma ona ũngĩtema ũũ rĩ nĩ ĩkoragwo ĩ ndune harĩa weka atĩ na no kuona nginya ndĩrĩ na ndigi tondũ kwĩna ĩngĩ ona ũhota gũtema ũũ ũkĩrora haha igũrũ rĩ wone nginya ndũma ĩyo ĩhana maĩ. Alright, okay. Na ĩna ndigi koguo wona warenga one nĩ ndune na ĩna mũtu umenye ĩ sete. Tũthiĩ thĩinĩ wa marigũ tondũ ngwacĩ nĩ tũkĩũĩ tũgĩciũĩ mũno. Marigũ nĩmo ngoragwo na thĩna wa nĩ mũĩ ngwacĩ. Haya kĩmere ũhoro wa ngwacĩ. Ngwacĩ rĩ niĩ ngwacĩ kwĩna ngwacĩ kũndũ kũingĩ no ngwacĩ ĩrĩa niĩ hakwa ĩrĩa nyendete na ĩkoragwo the best na kĩrĩa rĩ na ĩno ĩkoragwo yumĩte mwena wa Nyanza province. Rĩu ngwacĩ iria tũrĩmaga nĩ njũru Mount Kenya? Ti njũru na ndũngĩringithania ngwacĩ ya mwena ũcio na ya Western. Cia Mount Kenya ndiũĩ no ndikwenda gwĩka atĩ no. Ũgĩraga kũ? Busia? Ciothe aca. Ngwacĩ thiaga thoko na ngwacĩ ciothe nĩ njũĩ ona ingĩrora ũũ no ngwĩre ngwacĩ ĩno nĩ ya Busia ĩno nĩ ya kuma. Haya mũndũ aroraga kĩ? Mũndũ aroraga kĩ tondũ ona tokorwo kũrĩ mũndũ ũrakĩgĩrire na aragĩcihanda ti cia Busia no ihana cia Busia ndĩrenda kũmenya mũndũ aroraga kĩ? Ngwacĩ ya kuma na gũkũ mwena wa Busia rĩ ĩkoragwo ĩ hunyũku. Ngwacĩ ya kuma Gĩthumo mwena ũyũ wa Sondu na kĩrĩa rĩ ĩkoragwo nginya na ngothi yayo ĩkoragwo ĩ kĩrĩa karedi keho gakoragwo kanyitu wega. Ngwacĩ no ya kuma na gũkũ mwena wa Nyĩrĩ na kĩrĩa rĩ ndũgacambie ngwacĩ citũ okorwo nĩ ũraciuga na ndinakwĩra ũmenye kũrĩa ndinakwĩra ciumire ndakũrie ngwacĩ njega rĩ sefu ũkana mũtaratara wa studio njĩra atĩrĩrĩ ngwacĩ ihana atĩa ĩrĩa njega tiga kuga Busia kakĩ tondũ na ithuĩ no tũrarĩma wanjũria kĩrĩa kũringa ndinakũria Saidi ndakũria ngwacĩ ĩkoragwo ihana atĩa njega nĩ ĩrĩa ngwacĩ ĩrĩa ya mũtutu ngwacĩ ya rendi yũmĩte tũtambĩria andũ aitũ gũkũ. Haya marigũ namo nĩ magethi of course. Marigũ mega nĩ marĩkũ tondũ ũkoraga rĩmwe ũgakora mamwe mena methina mũno kana mamwe matiracamũria marĩa mangĩ mahana? Marigũ marĩa mega na makũruga kana magũtherũkia ndũkagũre irigũ rĩrĩa rĩkũrĩte biũ. Gũra irigũ rĩrĩa rĩtigĩtio kwĩna stage ĩrĩa ĩkoragwo no ndinauga atĩ matarĩ makũrũ nĩ makũrũ mo no matikũrĩrĩire. Tondũ ona irigũ rĩu ona kũruga rĩrĩa watherũkia kana gũkaranga rĩ ona test ya marigũ na marĩa matarĩ makũrũ biũ rĩ nĩ different. Kwĩna marigũ ma kũruga ma gũtherũkia ma gũkima kana irigũ nĩ irigũ bata nĩ aca irigũ ti irigũ kwĩna kĩganda na kwĩna
Riu nie huthagira irigo riri ritagwo Riko rihana atia? Eno riri riraihu. Riri raihu. Tondu ni kuri turigo tunini tukuhi. Etiguo. Kuri turigo tukuhi na kwi marigo maraihu. Riu nie nyenda maya maraihu. Maraihu. No matari makuru wega. Okay. Yes. Haya, tuikarire hau muno. Tuthie thiini wa toasted bread. Toasted ni bread. watwira this is African tea. Yeah. Toasted bread kuri kindu hakite thiini kana no uguo muthi ugire gutire maguta. Gutire maguta. Wow. Maguta ni tugukija maguta ni ngugutariria. Toasted bread yeo ri atire handu njinite na maguta. No toaster tu. No toaster tu. Yes. Toast yakwa kwina aria no hake Blue Band. Yes. Uge toast. Kana wikire na kiria kingi. No kaba kwaga. No toasted njega me toast etari kindu. Niguo. Nigetha icame wega. Ako no kwenda kuhaka ri mihake toasted. Matumbe kuri undu ndirenda kuria. Tondu matumbe ni gutherukia no mundu akionaga tari o gutherukia. Matumbe nigetha mahie ri mundu agire gutherukia ndagika cigana? Ndagika 15. 15 minutes. 15 minutes to 20. Na iko depend ratherukia naki. Yes. Tondu jiko na gasi tiodomu. Yes. 15 to 20 minutes. Yes. Na ugetherukia make sure ndo ratherukia matumbe maku mai mena ki cumbi. Again. Yeah. Kai matumbe maingiragia cumbi? Matingiragia cumbi no matari cumbi ndokota kunura. Nice. Cumbi ni utumaga monuke wega. Yes. Nyonaga mundu wa matumbe akigutha u na gwika u ne karuta. Ni cumbi. Ni cumbi akoragwo therukitie naguo. Hapo umetu tujanjarusha kiasi. Haya, icio sausage na kiria no ni tukaruga muthenya ungi ithe twagugitherukia. Icio no gikate. Ndirona matunda. Tuna matunda haha. Tuna matunda maitu tuna iembe. Inanathi na sherry. Na ndu? Sherry. Jerry. Gaceri. Sherry ni ndu? Sherry ni gatunda kage gutariria te no ni gatunda kage keho. Ko kana mithabibu? Yes. Thabibu. Yeah. Okay. Icio no cio turute Kangoya kana Murang'a? Ici cio supermarket. Tugira o duka o marigiti. Niguo. Thoko no gucikora. Niguo. Hakiri na juice. Yes. Mango juice. Riu ri ni tukiambiriria kuria breakfast itu na nigetha tukorwo tukirikiriria tondu ndirona ndagika citu ni ithirite. Kwambiriria hakiri mubango kana no uri ukowambia? No wambiririe matumbi no wambiririe na kitondu ici ni indo nyingi muno. Mundu agirire kwambiriria na kiriria tondu muno hoteli ni tukoraga cibangitwo ogwo cibangitwo no korwo ci no tiganu no most of the times ikoragwo ci ici. Mundu agirire kwambiriria ki? Kuringana na nie no acha wagi ukuria matunda before breakfast. I mean before ici ingi tondu matunda riria uraria matunda mbere ri kwina aria mamenyerete urie warikia gwika ati kuria irio no matunda kiria mekaga mathia guthambia ukwariria nda ati kwina kindu kingi kiega kireka ati kiroka we tuhune riu aca ndungihunio ni matunda we ni mahunagia mundu matunda kiria mathia gwika ni kwanja maingi mathia tari guthia mathia guthia kiria kiuma thiini na nikiona mundu ungi no ambiririe na matunda sana aingi manjagirira na juice no matunda ni mo mega uthie umareta carpet 30 minutes before you have your breakfast then wauma hau na nywe mutu etagiriria ndeka thate mundu akionaga sausage hau riu ithe ndugukorwo wambe urie 30 minutes wambe wihuruke kidogo ucoke riu wambiririe no anjiririe na noe no tigana na noe anjiririe gukore kukwega niguo ndirarigwo niki uraturungia uguo ona gutwika iria healthy ni ici ici nicio healthy no menya ni ko depend ni ino no urie umuthi no fange breakfast yaku no ndie icio umuthi rucio weke atia urie icio no eri iria no urikiririe nacio aria no kirume piece igiri cia nduma ngwaci piece imwe ya toast
na itumbĩ. Na andũ matikoyage ciothe, kũrĩ mũndũ ũkoraga mũndũ athiĩ kũndũ akoya sausage ithano na hena mũndũ thutha. By the way, tio healthy kuri okoje especially ici cia kĩrĩa. Kaba kuchoose ici no ũrĩe ci kĩrĩa. No ici ingĩ ici. No ici rĩ. Kamwe. Haya, nĩkĩ ũngĩenda andũ mamenye mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda andũ mamenye arĩa mathiaga gũkorwo hihi magĩthiĩ mahoteli-inĩ maya manene gũkorwo makĩrĩa breakfast kana makĩrĩa irio o ciothe. Ũngĩenda kũmera atĩa? Niĩ kĩrĩa ingĩenda kũmera kũringana na generation ĩrĩa tũrathiĩ thaa ici rĩ. Nĩ wega mũndũ kũrĩa healthy. Yes. Andũ matige tabia ya gũthiĩ kũrĩa fries na kĩrĩa. True. Focus na indo natural, especially ndũma na ngwacĩ. Akorwo nĩ breakfast, ĩyo nĩ breakfast yekwĩngĩ. Na andũ merugĩre kwa mĩciri mwe. Mũno. Tondũ ona arĩa mena kĩrĩa, mena andũ marugĩrwo. Tondũ ndũma na ngwacĩ rĩ, indo ici kũruga ona wĩ ikarĩ nĩ ndagĩka. True. Haya, kiugo kĩa mũico mũkoragwo kuna muonekaga atĩa kamera namba ĩmwe no geithia andũ arĩa mũrutaga nao wĩra? Ithuĩ tũkoragwo mwena wa Eastern Bypass, kĩrabu gĩtagwo Mages, next to former Jiranis, thaa ici kĩretwo Marina. Tũkoragwo hau. Tũrugaga breakfast no ũkorete ĩno. Nĩguo. Na no tũrugaga ranji. Na mwĩkaga outside catering. Na twĩkaga still outside catering. Nĩguo. Na andũ arĩa mena function akorwo no ũretha andũ mũngĩenda gũcemania twĩna andũ andũ arĩa mathĩnjaga mendaga gũthĩnja mbũri na maruge makamwĩta. Muonekaga atĩa? Ithuĩ gũtuona no mũtuonire gwĩtũkĩra namba ici 0720 641 650 0720 641 650. Yes. Thank you muno Tuma na Menji's Lodge na Tuma na Kamau tukiruga special breakfast na nwakeigua twaria toasted bread, white beans na nicio noe marigo magutherukio nduma na ngwacĩ na nitũkorwo tukiruga twina matunda harĩa na nwakeigua ũrĩa makwĩra atiriri ũngĩenda wega tiga kũrĩaga icio ingĩ mbere rĩmwe mũndũ nĩonaga atĩ matunda rĩu no nyone ambĩrĩrie na matunda nĩgetha makorwo magĩthiĩ nda yaku tondũ ũngĩrĩa matunda thutha wa irio no nĩ makũrehagĩra rĩmwe nĩ makũrehagĩra gas ũkaigua nĩ wĩimbire nda rĩaga matunda mbere ya indo icio ingĩ ciothe ugacoka ũkehe time irio gũtirĩ kũndũ irathi arabu andũ mathiĩ kũndũ rĩ nĩ ũndũ wa wendo wacio me thutha tiga kuoyaga nyama nyingĩ ũgakĩona mũndũ ahũmbĩrĩire thani ugacoka woe ningĩ kĩrĩa ũhũmbĩrĩre masausage angana ndũ ugacoka ũkona nĩ aigĩrĩra matunda hau kahora na mũrĩe andũ makorwo makĩrĩa healthy nĩguo ndagĩtarĩ araugire. Good morning, rũcinĩ rwega tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ wa rũgambi na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩa our breakfast ndũgathiĩ haraya ndũkaneire na ndũkanemene menya mũkũmbi ndarĩkanĩtie nawe na nĩkĩo gũkĩririe tigaga kũiguaga guoya angĩkorwo wĩna ũndũ wa kũria ũria ndũngĩrĩo aiko kũrĩ handũ ũrenda gũthiĩ kũria wĩra ũthiĩ ũrie matingĩkũraga ũndũ mũnene mũno mangĩka nĩ gũkuoga gũkũhe wĩra na megũkwĩra hapana kesho ama kesho kutwa aiko nĩ ũrenda kwambĩrĩria biacara ambĩrĩria mwene muoyo nĩ egũkũhe customers ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in Jesus name ndũgathiĩ haraya tũthiĩ thĩinĩ wa rũgambi na nĩgetha tũingĩre ikereka rĩu rĩngĩ rĩa ndurumeni matũra-inĩ tũmenye icagi-inĩ kũhana atĩa.